Great. Rĩu ningĩ nĩ twacemania rĩngĩ na rĩu tũkĩrĩ o haha na ndamwĩrire tũgatigana na inyuĩ warĩkia gũkinyanĩra rĩu ũthiĩ kivyako alafu na mimi nibaki kivyangu. No no mũhaka rĩu ũkorwo nĩ ũkinyũkinyũthĩtie makinya maigana ũna tondũ twanjanire nawe mũthenya ũrĩa wa dating tũkĩrehana courtship, tũgĩũka tũkĩaria ũhoro wa wendo kiasi, rĩu tũracoka tũraingaingĩra thĩiniĩ, tũramba kwĩrana mũndũ akoragwo ahana atĩa nĩgetha at least mũgĩtwarane. Narĩ kĩhiko gĩaku gĩgĩikarange brother, na mũirĩtu nawe ũtige gũtinda ũkĩrũgarũga ũtete atano kana ũgagĩteo nĩ ana, maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, na ihiko nacio narĩ korwo gwakĩgĩa na ũtukũ ũmwe gũtarĩ ngũĩ. Rĩu tũkĩrĩ kuo nĩgetha tũthiĩ tũkĩaranagĩria nawe, tũkĩbanganaga, tũkĩonanaga nĩ atĩa. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaririe, twaririe ũhoro wa temperament ĩtagwo phlegmatic. Tũkiuga rĩrĩa mũndũ ũyũ aragia, aragia directly, they communicate directly and as they are assertive. Ũguo akwĩra ũndũ nĩ ca, nĩ ũguo. Na ũndũ ũngĩ hihi itakwĩrire nĩ atĩ mũndũ ũyũ mũngĩtigana nake thĩiniĩ wa kĩhiko ndacokaga. Nĩ andũ arĩa ũiguaga moragio nĩkĩ gwathire, hatirĩ na ndiũĩ, na matigarũrũkaga. Ũguo ũngĩmenya mũndũ waku nĩ phlegmatic, no wega kũcungaga, na nĩkĩo ndĩroiga it is very important. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ mũtumia wakwa athire ona ndiũĩ nĩkĩ twekanire, tondũ amenyerete gũkirĩrĩria gũkirĩrĩria. And so what I'm encouraging you nĩ atĩ warĩkia kũmenya mũndũ waku ũrĩa ahana, ambĩrĩria rĩu study, ambĩrĩria rĩu gũtwarana nake nĩgetha ũtuĩke kĩndũ kĩega thĩinĩ wa relationship yaku. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa number 3 ya temperament, na ndiũĩ ũrangeci ũgeciria ndĩrenda kũgweta ũhoro waũ. Rĩu ndĩrenda kũgweta ũhoro wa mũndũ ũngĩ ũtendaga wana, nĩ wa haro na mbara, nĩ ta cũrũ, nĩ ta gwĩtie. Mũthee witũ arĩ mũndũ wa mbara, kinya mami nĩ etagia ona wiki nĩ thirire akamenya ma ũrĩa agabangĩirwo akahũrwo maũndũ mahane ũndũ. Rĩu etagia tene ona wiki ta ĩrathiĩ gũthira agetia, agetia haro na ti cũrũ. No no ngĩkwĩre atĩ mbara nĩ ciũkaga cia mũndũ umanĩte na temperament ya mũthemba ũcio, etagwo choleric. Choleric temperament ĩno nĩ the temperament of a bully. Andũ arĩa ũiguaga matongoragia mĩgomo cukuru, andũ arĩa ũiguaga matongoragia mĩgomo ya ndagĩtarĩ, angĩ magatongoria mĩgomo ya atui a mahũa, pyrethrum pluckers, ndiũĩ kana metagwo ũguo, arĩa makũraga nyeki. Ũkaigua atĩ andũ a marori, andũ a Uber nĩ magoma, kũrĩ andũ atĩ a haha marakoma rami-inĩ. Those are bullies, na temperament yao ĩkoragwo ĩ choleric. Aya nĩ andũ arĩa kinya wĩ kĩrathi, kũngĩtua gũthuranwo prefect nĩwe worotagwo, gwatua gũthuranwo mũndũ ũrathiĩ kũ represent student kũrĩ board nĩwe ũthuragwo, kũngĩtua gũthuranwo captain ya mũbira nowe. Rĩu ũgakoraga arũgamĩrĩire kitchen cioro, akarũgamĩrĩra kinya arutwo arĩa angĩ, akarũgamĩrĩra kinya atĩ ona no ũkore athurĩtwo mũciari na nĩ mũrutwo, tondũ nĩ choleric. Choleric, they never take anything criticism. Ũngĩgeria kũmũ criticize, oyaga ũndũ ũcio tarĩ kũmũira ũramũira, oyaga tarĩ kuona ũrona atĩ strength yake ndĩrĩ ho, ũkageria kũmuonithia atĩ ona no ũkĩmũhote. Ũguo ambagia kũrespond kũrĩ any no positive criticism kũrĩ mũndũ ũyũ, hĩndĩ ciothe arespondaga in a very negative way. Na no ũkore mũirĩtu waku ũrageria kũmwĩra, hey, ũmũthĩ ko ũtanagĩcanũra, wuu, ĩyo ndĩtie gakanjwo. Nĩ ũkwĩyarĩria brother, ũkuga sorry na ndũraciona, kana ũkoria mũndũ waku, kaĩ ambassador gũgĩtuĩkire kũ, harĩa andũ magĩcukagĩra magĩthiĩ taũni marorete Uhuru Park date, ũkamũria ambassador ketuĩkire kũ? No ũkore agũkĩrĩire, ũkore ona nĩ tegũigĩte mbara handũ arahingũrĩra, tondũ they are choleric. Andũ aya nĩo makoragwo na personality ya gũ struggle to accept anything perceived as criticism. Andũ aya matiendaga kuonania atĩ no mahotwo kana no merwo ũndũ. In fact, andũ aya ũhoro wa competition Kũrĩo, it is not bullying. Kũrĩo, it is part of the game. Hĩndĩ ciothe mendaga handũ haracindanwo nĩgetha atuĩke mũcindi na gũtuĩke nĩ kũrĩ andũ ahota. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwatua kwaria na mũtumia waku ma mũkanjana rũcinĩ, ambata ambata Kimu, ambata Jaki, ambata Jane, mũkambata mũkambata mũkambata, mũtirakinya gacũmbĩrĩ, ũramwĩra nengereria irio onawe no woe, nĩ ndakĩoya kĩrĩe, thani nĩ ũgũthambia, mũkaiguaga mũtwaranire gũtwarana gũtwarana, because your temperament is the temperament of a choleric. Na nĩ ũrabatara kwĩmenya, wĩyũrie atĩrĩrĩ, temperament ĩno na ndĩ mũtumia rĩ, twahũhania twahũmania na mũndũ wakwa rĩ, is it taking us anywhere? Nĩkĩo tũraria ũhoro wa temperament ici nĩgetha ũhote kũgarũrũka. In fact, cholerics nĩ andũ mendaga social satisfaction na makenda andũ arĩa angĩ mamere ũrĩa mekĩte wega, makenda mamonithie ũrĩa andũ arĩa angĩ ũrĩa maramera na ũrĩa mareka nĩ wagĩrĩire. Nĩ andũ arĩa matũraga mekaga campaign nĩgetha mone kũrĩa andũ maratongoria. Andũ aya makoragwo me natural problem solvers. Ndarĩ ũndũ atoĩ. Ũngĩmwĩra atĩ cibũ ng'ania, atĩ cibũ ng'ania nĩ arateire gĩtĩ, egũkwĩra ona ndonete iyo niĩ mũthuri ũcio nona ndonire aria mũcemanio wa arimũ, ndonire hau hatirĩ wĩra, ndarigĩtwo mamũthure. They know everything, na nĩo mathuragwo tene hĩndĩ ĩrĩa gwathuranagwo macibũ, nĩo mathuragwo tene. Ũgakora mũndũ nĩ atuo chief na ndathomete, ona ndarĩ ũndũ ekĩte atĩ wa gũtũma atambũrĩke mũno, no mũndũ ũcio nĩ athuragwo. Andũ aya, cholerics, rarely show fear. Mationanagia guoya ona kũrĩa marabatara makorwo mena guoya. Kaingĩ andũ aya nĩo magũthagwo nĩ mĩkora magakua, tondũ mũkora nĩ atonyire no marenda kwĩyũmia, ndũrĩ ũratonya, tageria kũngũtha. Ũkonaga aratunywo thimũ ya 40 na atemwo guoko akohwo na ngiri 20, tondũ nĩ choleric, no fear, ndarĩ ũndũ aretigĩra. Na ona rĩmwe no akwĩre sorry, but the body language is speaking otherwise. Ũgagĩkora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũra hĩndĩ ciothe ndangĩ admit any sense of fear. Arenda kuonania arĩ ona hinya na arĩ ona na ũhoti. Na andũ aya, ona ũngĩmũruma, ũngĩmũruma, mũndũ ũyũ ndonanagia ta yarĩ nĩ to mũtemete, ndangiura thakame. Ona ũngĩmwĩta kiugo kĩrĩkũ, gĩtingĩmwĩka ũndũ. Nĩ ta akoragwo kwanja agĩgwĩtia, "Leta hiyo ingine, leta hiyo ingine." Rĩu ũgetigĩra, tondũ thito yake ĩihũrĩte indo iria nditũ mũno na maũndũ marĩa maritũ mũno. Andũ aya nĩo wonaga ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa mareka, andũ aya matikoragwo mena concern ya andũ arĩa angĩ. They are so prideful, maiyũrĩte mwĩtĩo. Ndirĩ kana ndiũĩ kana nĩ ũracemania na athuri ananu etĩi, ũkarigagwo na nĩ mũndũrũme etĩaga na andũ. No akorwo nĩ mũndũrũme na nĩ aretĩĩa, no thĩna ti wake, nĩ temperament yake. Nĩ mũndũ choleric na hĩndĩ ciothe nĩ aiguaga. Ũgakoraga nĩ agũrire nguo ĩno, ĩno ĩtanarĩka ĩno, ĩno ĩngĩ, na ũkonaga ona mbere ya andũ nĩ arenda. Ta rĩu nĩ ngũririkana he kanitha ndakoragwo he mũthuri watindaga akĩhotha hau kwĩ harambee, atindaga akiumĩra na ndacokire kũnũti nĩ 50 atwaraga, tondũ arenda kumĩra ũguo akinye akinye andũ mamuone, marie ũhoro wa thuti, marie ũhoro wa gĩcũhĩ, kana marie ũhoro wa frame ya mĩwani yake, tũmaũndũ tũingĩ, tondũ nĩ choleric. Na ũgwati rĩu ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ choleric ũtarĩ kĩndũ, eyũnũraga na ndarĩ kĩndũ, arenda gwatha andũ na ndarĩ na ũhoti wa gwathana. Ndũngĩrũgamĩrĩra mũnanda ũtarĩ ng'ombe, no mũndũ ũyũ nĩ ũgũkora nĩwe ũrenda gũkorwo atĩ kinya gĩthomo, na ndarĩ na mwana wĩ cukuru, nĩwe board member kana nĩwe chairman wa governor na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo mũndũ ũyũ ũkoragwo atukanĩtie ũrũme, mwĩtĩo, agatukania atĩ ndũngĩmũ criticize, ndũngĩmũthondathondeka idea-inĩ yake. We nĩwe Mr I know it all. Na thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ũngĩcemania na mũndũ wa mũthemba ũyũ, nĩ wega gũteithio kuga atĩrĩrĩ, it is good to listen to your partner, tondũ choleric matithikagĩrĩria, na angĩkorwo nĩ arathikĩrĩria, arathikĩrĩria aya angĩ makĩmũcirĩra kũmũthura. Like even in hĩndĩ ĩrĩa kwĩna elections, mũndũ ũyũ akiraga rĩrĩa ararĩrĩrio atĩ nĩwe ũgathurwo. Na wona akira, arakira nĩgetha mũstamp, mũstamp, mũstamp ũrĩa ũtekwaria mũcemanio-inĩ ũcio. Gũgĩũka gũthira, nĩ ũkũheana gĩtũmi gĩa gwĩkirithia thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, kana kura yaku no yake kana ti yake. Na mendaga assurance mbere atĩ niĩ nĩ niĩ ũgakorwo, niĩ nĩ niĩ ngaria, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka, niĩ nĩ niĩ ngeka. Na nĩ marehaga mbara mũno. In fact, andũ aya mangĩkora thayũ marigagwo kaĩ mekũ. Ona kanitha-inĩ, ona mũndũ ũyũ angĩhonoka, nĩ arĩa marũa marutaga haro, ũkaigua no ararũithia chairman wa kwaya, no araikara hau ũkaigua, na pastor no akĩhunjia no he kiugo oigire ĩ, ndinamenya ũrĩa gĩthire. Aracaria o harĩa ngũĩ, harĩa ngũĩ ĩngĩcũngĩrĩra. Mũndũ ũyũ nĩ choleric, na mũndũ ũyũ nĩ endaga ona rĩrĩa ũngĩmũmenya wĩ thĩinĩ wa organization, mũrehe mbere, mũhe ũtungata ona kanitha-inĩ, nĩgetha ũhote kũmũ contain. No ningĩ ndũkanamũhe ũtarĩ na njĩra cia kũmũ contain. Na nĩkĩo twambaga gũthiĩ dating, tũgathiĩ courtship, tũgathiĩ counseling, nĩgetha njĩra-inĩ ici ciothe rĩ, nĩ ũrahota gũteithia mũndũ waku. Otherwise, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩnũmĩrĩra thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa kũgĩa na maũndũ marĩa tũrathiĩ namo na mbere. Ndĩrenda gũkũtara maũndũ maya wĩtĩkĩre mũikare thĩ mũkamaria na mũndũ waku, onakorwo nĩ choleric thaa ici, mũikarie thĩ ũmwĩre nĩ njũĩ mwĩ choleric, ndwĩragwo, no ũmũthĩ nĩ ngũkwĩra tondũ kinya ona maũndũ maingĩ marĩa ũnjĩraga na marĩa ũĩ ndũĩ. Mwanje na nditi ĩyo nĩ egũikara thĩ aigue, na wona mwanjania ũguo mũkwambĩrĩria gũkorwo mũgĩikara wega, tondũ ũmwe nĩ arĩthikagĩrĩria ũcio ũngĩ, nake ũyũ ũngĩ aigua ũyũ athũgũthũkĩra. Nyonete atumia aingĩ maratinda makiuga anjaragĩria na kĩgũthũko nĩ tonaga ta itaiguaga, nĩ tarĩ gatagatĩ ka mũtwe, nĩ ta mĩtĩ ĩrĩa ya gũcuria marigũ. Nĩ njũĩ nĩ matũ na nĩ ũiguaga, no ũyũ nĩ choleric. Otherwise, ũkĩrathimwo mũno na ũmenye mũndũ waku mũikaranie wega. Kwaheri ya kuonana kesho. Thank you very much.